Akieria hindi icera riake bururi-ini wa Faraja, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augite thukuru igacokereria wona thirikari yeganira na mehaririria niguo kugitira arutwo ugwati-ini wa murimo wa COVID-19. We will reopen the schools. There's no but date. I just felt there is no date because we need to be able to assess the situation and to be sure that we are taking our children into an environment that is safe, because at the end of the day, the largest investment we have as a country is our children. Maya mokete oriri Minister wa Githomo Professor George Magoha oriti arutwo aria mari mwaka-ini wa muthia thukuru-ini cia warimu gucokereria mathomo kiumia giukite niguo gwika igeranio riri arutwo a mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu matanyitwo gugacokereria kwambiriria tariki 19 mweri uyu. Nao anyiti itemi kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni morite thirikari kuheana mutaratara mwega wigirira thukuru ikahingurwo na niguo aciari makorwo magithagathaga gugacokia ciana ciao thukuru. Kari ikorwo ina mubango mwega wa riria thukuru rahingurwo niguo na ithuĩ aciari tuhote kwibanga. Enyua aciari wina itemi ria kunyita mwana waku muciĩ kumumenyerera niguo ndakanyitwo ni mathina na kumuhariria niguo thukuru yagicoka akoro one piece. Maya magithiaga na mbere gwatinda mihango ya kuhuhira dawa thukuru-ini wa airetu wa St George's na Moi kuona thukuru ici ni irahuthika ta ceceni cia kuiga keheri arwaru a murimo wa COVID-19. Importance of this today is to give the parents confidence that the place is safe for their children to come back to school, and the chemicals we are using are good. They are 100% safe. We are preparing to put some water points where they can actually wash their hands. Ihinda-ini o riu murimo wa COVID-19 no uthiete na mbere na gutamba guku bururi-ini, andu 210 makionekana na murimo uyu mathaa-ini 24 mahituku na gukinyithia arwaru othe bururi-ini 38,923 na uhoro mwega ni ati andu 91 ni mahonete na guturanira aria mahonete 26,148 na waria matwaretio ni murimo uyu ni andu 7 na gukinyithia namba ya aria makwite 725. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wambui wa Maina.